Mugwemi wa bao timu-ini ya Marvelous niwe Wilfred Monemi afugire hat-trick ya mbere kimara-ini kia ligi ya FKF division ya keri mwena wa Embu. Marvelous ehorire KV Tigers na bao inya gwa kifugo beteka-ini iri thakirwo kiharo-ini kia Moi tauni-ini ya Embu. Toria Peter Mongai anatararia. Ni kivaro kia Moi tauni ya Embu kuria ngucanio ya ligi FKF kaunti ya Embu gatagatĩ ka Marvelous na KV Tigers etabanĩirwe. Marvelous mavotire na mbao inya gwa kibogo kuria mugwimi mbao Wilfred Monemi ambĩrĩre kuvunga kũvĩtũkĩra mũkwanjũ wa penalty ndagĩka ya 14. Ndagĩka igĩrĩ thutha ũcio Benjamin Nyaga ongerera mbao ya kairi. Thĩinĩ wa kĩvindi gĩa kairi Monemi nĩongerere mbao ya gatatũ ndagĩka ya 60 na ya kana ongerera ndagĩka ya 64. Gũkinyagia rĩu Marvelous nĩyo ĩtongoretie ligi ĩno ĩrĩ na point 7 gũkũ nayo KV Tigers ĩrĩ na point 4. Na nĩtũtũrĩkia twĩkĩte macoci wega tũ bandũ bamwe tũ teamwork na nĩtũkoretwo tũcindĩte mĩbira tũracindĩte mũbira wa mbere ũcio ũngĩ tũkĩrathirwo rĩu tũna point 7. Nĩtwamĩkĩte mistake tũnini na twaga punished twaga chances yetu twata na hiyo ndio kawaida ya game na ukata chances yaku opponent akitumia chances yake lazima uruzi game. Kwikino tutaga stage fright enge matiana thakira stand muteno gonene tumenyerete kuri gugwetu mashinani kune imwe cia kuragia sangira gukoro tugika uru muthenyare wo munthe patine tura hope ni experience tura preto kingeinaga no anathengia kwirutanĩria nĩguo meke wega ligi no na kwambatirwa ngathi. Athaki aya nĩmorotete mathĩna marĩa makoretwo makĩvĩtũkĩra matũra arĩ thĩna mũnene ũrĩ wagi wa ivaro iria ikinyanĩrĩte ikĩro. Ndo cia gutrain tuge tiwe tutiwe equipped kwa training ta boots tunandwa nini matanga matakugura muthaki akoragwo nĩ ligi ti tournament no taru no regwa cienge cia tournament igioka mweri umwe kinathira meri iri ikinathira no tungenda gukoria mupira no tukorie na ligi tene rathie na mbere tondu rukando ka muthenya mukimie kimwe ndungikoria muthaki nakio mo tournament na stakeholders makoro magikira mbeca thini wa kindu tureta timu no cia gukugu gwetu niguo tubote ukorwo ni twa compete waro kire kimegea kana kumarigie na yambĩrĩrie timu iria iranyitete mirigire no na ikoretwo igithaka muthako wa gikiro kia iguru no na gutwika kiama kia muthako wa muvira wa maguru ni kirakaya kumana na unyivu wa marefari. Ni kuronekana ni kurendekana referees aingi na ni tura appeal tuhote kuheo referees kana andu merutire kwina training ya referees mweri wa kana koguo mundu kujana ni arenda gutrain as a professional referee ni turamuria oke to challenge imwe koretwo ni officiating. Thĩinĩ wa kĩvaro gĩkĩ timu ya Rising Stars ni yanurire timu ya Green Everton mbao 2-0 ngucanĩro ĩthakirwo mathaa ma mĩaraho. Vandũ Rivainoro TV kuma kaunti ya Embu. Betagwo Peter Mongai.